na mwathani Jehova Ngai mwathani turekeni twaguthaitha Jehova Ngai etikira gututheria na thakame yaku Jehova Ngai o ĩrĩa aitikire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai na nĩgetha tutuĩka gũtũrekera Jehova Ngai mwathani Jehova Ngai na tutuĩka gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai mwathani nĩtũkũhoya mwathani tũkwenda gũkomiti mwathani bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩtũhoya mwathani ũngĩtĩkĩra kũrũgamia mĩciĩ itũ mwathani na ũngĩtĩkĩra kũrũgamia ihiko citũ mwathani kũrĩa ũkoretie andũ ma mwathani bamĩrĩ ihurunjĩkĩte Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrestore bamĩrĩ icio Jehova Ngai twaria thayũ twaria ũrũmwe na ũiguano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mwathani na makĩria tũhithaine na wendo waku Jehova Ngai mwathani tũhe roho wa gũkiranĩria mũndũ na mũndũ Jehova Ngai na makĩria mwathani ũtuĩke wa gũcokanĩria mĩciĩ itũ mwathani ĩtĩkĩra kũrũngama na ihiko citũ mwathani ĩtĩkĩra kũrũngama na mĩciĩ itũ mwathani nĩ tondũ mĩciĩ itũ yarũgama mwathani kanitha nĩ ũkũrũngama na bũrũri nĩ ũkũrũngama mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani tũkwenda gũkomiti ciana citũ moko-inĩ maku Jehova Ngai mwathani tũhoya ũtuĩke wa kũririkana ciana citũ mwathani irĩ macukuru-inĩ mwathani Jehova Ngai ona kũrĩa ingĩ mwathani ikoretwo mwathani kũrĩa mwathani ciĩ mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai tũhoya Ngai mwathani ũtuĩke wa gũcigitĩra mwathani ũtuĩke wa gũcirigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesũ Kristo mwathani rathima ciana citũ kũrĩa irĩ mwathani Jehova Ngai tũkaregana na tũgokĩra na mĩgomo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere macukuru-inĩ Jehova Ngai tũkona macukuru magĩthiĩ na mbere na gũcinwo Jehova Ngai nĩ twokĩrĩra roho ũcio mwathani Jehova Ngai na twaregana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani twatangatha ciana citũ mwathani gũthoma wega na irĩkie tamu wega Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai tũkwenda kũũkomiti moko-inĩ maku Jehova Ngai mwathani ĩtĩkĩra gũthamaka Jesũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai mwathani kũrĩa ũkoretwo mwathani tũtegũthiĩ na mĩthiĩre mĩega Jehova Ngai tũngĩka maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani mehia maitũ Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũhera mwathani rũcinĩ rwega Jehova Ngai tũrekera mwathani Jehova Ngai nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhoneria bũrũri witũ Jehova Ngai ririkana ũtongoria wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai ũririkana mwathani kumeta leadership ya bũrũri ũyũ Jehova Ngai nĩ twahoya mwathani ũtuĩke wa kũmahe ũũgĩ Jehova Ngai ũmahe ũmenyo na ũtaũku ũrũmanĩte na kũrũwe Jehova Ngai ũmahe hinya mwathani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmahe roho wa gũgwĩtigĩra Jehova Ngai na nĩgetha mahote gũtongoria bũrũri ũyũ Jehova Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova Ngai nacio ngumo na ũgocira gũcokerera Jehova Ngai mwathani ĩtĩkĩra gũthamaka Jehova Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai nĩ twahoya mwathani ũgitĩri waku ũraumanĩte na kũrũwe Jehova Ngai tũgitĩra mwathani ũtũragete ta bũrũri wa Kenya Jehova Ngai tũrigicĩrie na rũirigo rwa thakame ya Jesũ Kristo mwathani Jehova Ngai nĩ twokĩrĩra roho ũyũ wa premature death thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai mwathani Jehova Ngai twandĩkĩra mwathani ithe tũtigũkua Jehova Ngai ithe nĩ tũgũtũra muoyo Jehova Ngai tũtũre tũrahĩte wega waku Jehova Ngai mwathani tũkwenda gũkĩrĩra na kũregana mĩtino yothe ya barabara Jehova Ngai twamĩũkĩrĩra na twamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twandĩkĩra mwathani tũgũthiĩ na nĩtũgũkinya to our destination places Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani nĩ twandĩkĩra enough is enough Jehova Ngai no more darkness Jehova God no more death in our Lord dear Lord King of glory thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani nĩ wega Ngai mwathani mwathani Jehova Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya Jehova Ngai we declare Kenya belong to God Jehova God we declare Kenya for Jesus we declare 47 counties for Jesus in the mighty name of Jesus Christ Jehova Ngai tũririkane mwathani twĩ ta bũrũri wa Kenya Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũteithia mwathani bũrũri witũ mwathani tũkanatuĩka wa gũthinĩkana Jehova Ngai tũkanareke economy ya bũrũri ũyũ mwathani ĩtuĩke ya gũthinĩkana Jehova Ngai mwathani
gũtwara hũra ikonomi rĩa bũrũri ũyũ Jehova Ngai kũringana na wendi waku gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani etĩkĩra kũririkana arĩa othe Mwathani marwarĩte Jehova Ngai angĩ me mathibitarĩ-inĩ Jehova Ngai angĩ maranyuĩra ndawa mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai angĩ ona matiramenya kũrĩa marĩ Jehova Ngai Mwathani etĩkĩra kũmacerera kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai Mwathani etĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko gwaku kuohonio Jehova Ngai nĩgetha harĩa othe mũndũ araigua ruo Jehova Ngai matuĩke a kwamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Mwathani ũtwĩte kũgerera mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo mũtharaba-inĩ Jehova Ngai nĩ tũrĩamũkagĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twandĩkire aya marwarĩte Jehova Ngai maratuĩka kwa ibarĩ ciao matuĩke a gwĩtwara Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩwe ndagĩtarĩ wa ndagĩtarĩ arĩa angĩ Jehova Ngai rathima arigitani aitũ Mwathani Jehova Ngai ririkana ibendeke ya kiba Jehova Ngai etĩkĩra kũmatungatĩra na njĩra mwanya Jehova Ngai etĩkĩra kũmarathima Mwathani hamwe na bamĩrĩ ciao Jehova Ngai nĩgetha na mbere na gũtungatĩra andũ aku Mwathani mahe ũũgĩ na mahe wendo ũcio Mwathani wa kũhota kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona arĩa marabatara mbeca cia ũrigitani Jehova Ngai etĩkĩra kũmaprovaidĩra Jehova Ngai nĩ tondũ betha na thahabu ciumaga kũrũwe gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai nĩ twagũcitĩa Mwathani nĩ twakwambararia Jehova Ngai tũiga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai tũkwenda gũkomiti service ya mũthenya ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai tũha Mwathani ũtuĩke wa kwambĩrĩria na ithuĩ Jehova Ngai nĩtũkanjia na kĩrĩkĩro gĩa service ĩno Jehova Ngai tũha gũkorwo gwaku Mwathani kũgĩa hamwe na ithuĩ Jehova Ngai Mwathani Jehova Ngai ririkana nginya mũhunjia wa mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai ona ake twamũkomiti moko-inĩ maku Jehova Ngai Mwathani mũririkane Jehova Ngai akĩharĩria gũthiĩ kũheana kiugo gĩaku Jehova Ngai mũtungate na njĩra mwanya Mwathani twamwĩtĩria double anointing Jehova Ngai twamwĩtĩria grace ya mwanya Jehova Ngai twamwĩtĩria favor ya mwanya Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani Mwathani tũkĩte twĩna mabataro matiganĩte Jehova Ngai Mwathani etĩkĩra gũcemania na ibataro Mwathani rũgamĩtio thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Jehova Ngai cemania na merirĩria ma ngoro citũ na matanya ma ngoro citũ Mwathani Jehova Ngai Mwathani ona ihoya rĩothe Mwathani tũrũgamĩtie mbere yaku Jehova Ngai etĩkĩra gũcemania narĩo Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani ũtwĩte tũgũkaĩra Mwathani ũgũtwĩtĩka Jehova Ngai ũgatwĩra ũndũ wothe tũkahatwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani ũgatũhingĩria Jehova Ngai etĩkĩra kũigua mathaithana maitũ Mwathani etĩkĩra kũigua mahoya maitũ Mwathani rũcinĩ wega gatũrũme ka ũthingu Jehova Ngai etĩkĩra gũtũrathima Mwathani etĩkĩra kũrathima mĩciĩ itũ Mwathani na ũtuĩke wa gũtuonekania na gwĩtuĩka wega Jehova Ngai gĩtũtuge na njĩra mwanya nĩtwagũthaitha Jehova Ngai na titherũ Ngai twarĩkĩria service ĩno Mwathani no tũriuga nĩtũkuonete Jehova Ngai nacio ngumo na ũgociro gũcokera Mwathani twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani ũkũmahingia ona marĩa tũtanagweta Mwathani etĩkĩra kũmahinganĩria hamwe nĩtwagũthaitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani twahoya twacokia ngatho na twetĩkia amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke tũrendete we tũrĩka gũkũ thĩ tũrĩka gũkũ igũrũ tũtigana na tũhe mehia maitũ tũhe tũrĩa matũheagia ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũkagĩe ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Rĩu nĩ kahinda ga kũhoera ciana na ciana ikũhoerwo nĩ Elda Gacerũ. Jesu nĩenda twana tuothe nĩatwendete na ngoro twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ
Jesu nienda twana tuothe, nienda gũtũrathima, na tuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nienda twana tuothe tũrĩthi, Jesu nienda twana tuothe, nĩagacoka gũkũ thĩ, hĩndĩ ĩyo nĩagatũhe handũ hega igũrũ. Jesu nienda twana tuothe tũrĩthi. Twana mũrĩega. Good. Na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Rĩu twoka haha gwĩka atĩa? Uga na hinya? Kũhoya. Good. Nĩ wega. Twoka kũhoya ũ? Ngai. Wonderful, wonderful. Twoka kũhoya Ngai, tondũ rĩrĩa twahoya Ngai nĩ atũheaga. Rĩrĩa twahoya Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ atũheaga. Ĩni, Ngai nĩ atũheaga kĩrĩa twamũhoya. Rĩu ndĩrenda mũndũ gũtugithia wĩtĩkio watũmwo. Good. No twĩre ũrĩa wĩtagwo. My name is Precious Wanja. I want to say Apostles Creed. Nĩndĩtĩkĩte Ngai mwenye hinya wothe, wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, wa witũ, waciarirwo mwĩtutagwo Mariamu, wagĩire nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, agĩnyarirwo tondũ wa Ponto Pilato, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, agatotonia Luka, akĩruma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na karĩre kwa Ngai, mwenye hinya wothe, na akauma kũu, oke gũciarĩria muoyo na arĩa makuĩte, ndĩtĩkĩtie Mũtheru, kanitha Mũkathoriko, na kũheana wa ndũrĩrĩ rĩu, na kũhoya kwa mehia, na kũreka kwa mĩĩrĩ, na mũtagathira. Amen. Wonderful, wonderful, wonderful. Mwathani arogocwo. Mwaigua ũrĩa twĩkuo? Ĩni, na kĩu nĩ kĩrathimo kĩega. Rĩu nĩndambĩrĩria kuona anointing ya evangelist ĩkĩharũrũka kũrĩ ũmwe. Ĩni. Wonderful. Deacon, ndakariganĩre. Ĩni, ndakariganĩre. Nĩaheo kĩndũ. Na tondũ nĩ mwĩkaga ũguo kwa ũguo muona. Mũndũ hana kũheo kĩndũ mũkamwĩka na ihenya. Ĩni. Good, good, good. Ĩni. Mwakena nĩ kũheo kĩheo kanitha-inĩ? Ĩni, rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na twakena nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũrũmbũiya Mwathani. Nĩ tondũ twĩho nĩ ũndũ wa wendi waku. Ona ũgatũhe ngerenwa ici cia ciana, Mwathani nĩ kuona atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũrerera. Rĩu na ithuĩ Mwathani twamaneana guoko-inĩ gwaku, tondũ nĩ tũĩ guoko gwaku Ngai nĩkuo kũrĩ na hinya, na nĩ kũrĩ na ũhoti wa kũmarera oro wega, na gũtũũra ũmamenyereire no magitĩire mĩtino ya mĩthemba yothe Mwathani, nĩgetha onao makũre o ta ũrĩa we Jesu wakũrire, ũkĩnenehaga, ũkĩũhĩgaga, ũkĩendagwo nĩ andũ ona Ngai. Ona rĩu aya Mwathani Jesu, ũrotũma makĩrĩrĩrie kwendwo nĩwe Ngai, ona ũrotũma makĩrĩrĩrie kwendwo nĩ andũ Mwathani, na nĩgetha thĩinĩ wa mũtũrĩre wao matukũ-inĩ ma thutha makauga o ta Daudi, atĩ nĩma matirĩ mona mũndũ mũthingu atiganĩirio nĩwe Ngai. Ndũkanareke gũtiganĩrio kuonekane thĩinĩ wao, reke hingo ciothe makuonage wĩ Ngai hamwe nao. Nĩ wega Jesu, tondũ gĩthomo kĩao
nowe ũngĩtũma gĩtuĩke gĩa kũgacĩra na nĩgetha Ngai onao magatuĩka kĩndũ kĩega matukũ-inĩ ma thutha. Nĩ tũkũririkana aciari ao Mwathani Ngai, onao tũkamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai kwĩ hinya. Tũũra ũmagitĩire, eheria confusion oro yothe ĩgĩaga thĩinĩ wa ũreri wa ciana ici kũrĩ aciari Mwathani, o atĩ ciana ici ikambĩrĩria kũgĩa na kwĩrira. Baba, ũndũ ũcio wothe ũroaga kuonekana thĩinĩ wao Mwathani. Rĩrĩa mathiĩ kũmatha Mwathani, ĩtĩkĩra monage nĩgetha makĩrehera ciana ici thĩinĩ wa tũnua twao tũkaiyũra rwĩmbo rwa ũgooci. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo na nĩ wĩiguaga twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Ciana mũrĩ arathime na mũthiĩ thĩinĩ wa church school. Rĩu nĩ kahinda ga kũhoera ayuthi. Ayuthi mũgũka mũhoerwo nĩ Elder Moshe. Ai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, yoimire igũrũ agĩũka. Ayuthi othe nginya arĩa me kũu nĩmoke tũhoe. Na nĩathĩnĩka akĩũragwo tondũ niĩ nawe, na nĩendaga mũno twoherwo mehia, ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Ayuthi muriega. Praise the Lord. Mmekuja kwa kanisa, nyumba ya Bwana. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Mwatiga mawĩra manyu, mwatiga maũndũ marĩa mũgwĩkaga na mwoka nĩgetha mũtungate thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. It is not in vain to serve the Lord. Na Ngai no agũthiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega. Mwetĩkĩra gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake na kũiga ũthingu thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa Ngai mwega na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ayuthi aya ũrehete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩ wamaharĩrĩirie na wamathagathaga na metĩkĩra maigua mwĩto waku Ngai na metĩkĩra gũka kĩgongona-inĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wao, ona tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa nĩo maratongoria service ya ũmũthĩ. Tũgakũhoya thiĩ na mbere na kũmahe ũhako wa Roho waku Mũtheru, metĩkĩre gũtũũra matungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na rĩrĩa rĩothe Ngai magatungata thĩinĩ wa nyũmba yaku, atĩ nawe Ngai nĩ ũkamarathima na ũkameka wega. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩrĩte tũkũmathie hingo ĩrĩa ũngĩoneka. Na nĩ tondũ aya nĩ metĩkĩrĩte gũkũmathia, ĩtĩkĩra gũtwarana nao, ĩtĩkĩra kũmeka wega, ĩtĩkĩra kũmarathima. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkaririkana ayuthi angĩ me kũu nja, arĩa mataramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, arĩa Ngai ithe witũ magĩte gũkwĩyamũrĩra, ona magatuĩka a gũtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ona Mwathani Ngai no ũmendete, na tũramahoera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũngĩtĩkĩra kũmareharehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũmahe ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, atĩ hinya ũrĩa mahete na ũhoti ũrĩa mahete nĩ wa gũgũtungata Jehova. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkahoya tuĩke wa kũmaiguĩra tha. Tũrahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, hangĩkorwo he mũndũ ũrahoya wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũyuthi aretha wĩra, twakũhoya Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũmũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa me cukuru Mwathani, onao twarana nao thĩinĩ wa gĩthomo kĩao, tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmeka wega. Nĩ tondũ twĩte ndungata ciaku ticio cia kũrigagia, no nĩ igatuĩkaga cia gũtongoria thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe marĩa magakorwo magĩka, o marĩa meganĩrĩire na wega waku. Reke Ngai ayuthi aya matuĩke a kũhũthĩra hinya wao, ona ũhoti wao na ũũgĩ ũrĩa ũmahete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Na nĩgetha Ngai ithe witũ tũkona andũ a gũtungata rũciũ, tũkona athuri a kanitha thĩinĩ wa ndungata ici, tũkona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atongoria ikundi, ona Ngai ona atongoria a bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamathiũrũrũkĩria na thakame yaku,
oyo aitekire mũtharaba-inĩ, atĩ Shaitani ndagatuĩka wa kũmatahana kũmeka ũru, ona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndagatuĩka wa kũrehe andũ a kũmahe drugs thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twauga aya matigatuĩka kũnyua bangi, matigatuĩka kũnyua thigara, matigatuĩka a gwĩtheca ndawa cia kũrebia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmamũrĩte matungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ihoya rĩrĩ nĩ twahoya twĩtĩkĩtie atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmatungatĩra, ona indo iria marenda cia kũruta wĩra waku Ngai nĩ ũkũmahe, nĩ kũhĩtũkĩra members ciothe arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ ũguo nĩguo wendete. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Rĩu nĩ kahinda ga kũgoca Mwathani na nyĩmbo na tũgũtongorio nĩ church choir. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hilo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Praise God, church. I would love to speak to the men of this church humbly. Men, we are so few wenye tuko kwa music. Kindly, we would love to appeal to you. If uko na wito wa kuimba, don't fight that call. Hearken to that voice. Come and serve. If you see in choir, we only have 4 men. In praise and worship, we have 1 plus me. So, I don't want to say we are insufficient, but men are few compared to the number of women. So, men, let's show up to see Pigane wito wa Bwana. Thank you so much. Kweli Mungu anajibu maombi kila tumuombapo, katika sala tajibu maombi. Kweli Mungu anajibu maombi kila tumuombapo, katika sala tajibu maombi. Alijibu yake Hana, akajibu ya Danieli, na
nasi pia tutajibiwa tuombapo kwake. Alijibu yake Hana, akajibu ya Danieli, nasi pia tutajibiwa tuombapo kwake. Omba Mungu dada, omba Mungu ndugu, utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba Mungu dada, omba Mungu ndugu, utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba, utapata jibu, hakika ni mshindi. Ndugu, omba, utapata jibu, hakika ni mshindi. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu. Yesu pale msalabani akinita nisipotee. Yesu kweli anipenda. Haleluya, haleluya. Yesu amenikomboa. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu. Yesu pale msalabani akinita nisipotee. Yesu kweli anipenda. Haleluya, Yesu amenikomboa. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa Shiro.
kine Narongeri mainera melodi Yore ware kwa kiamereria Yore kumudero shionowe Nadia kwa kine Narongeri mainera melodi Wanjomorire motokaine Toka wale kudukwene Jeremiah kana keruru Ongegiria kikasweko Nutumari motokaine Toka wale kudukwene Jeremiah kana keruru Ongegiria kikasweko Mwathani aoshwo kanitha. Praise the name of the living God. Mwathani agoshwo rĩngĩ ngetwo Shiro ngahonoka ngenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩo kĩa muoyo. Ndirĩ mũgeni gũkũ, aingĩ nĩ manjũĩ na nĩngũmũina. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu na haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu
Rĩu nĩ yuthi. Wana youth tafadhali. Wana youth. Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea
Rĩu nĩ kahinda ka music minister. Hallelujah. Shikitire mehaka wana mudeto leo moyo Nya wage shoka gyaku Negotokinyetia Tidero Ebeneza Newe moto heinya Amokera gado shito Ewe kete Kete magegania Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Kete magegania Dige hota gotarelia Kete magegania Wigire miaka ya dhira Yadhira ndio gatorora Moroni wa Israeli Tore wa ekone toro Twangu kairo getoigwa Oge getwe koro wega Ambokera ogashi wito Ewe kete Kete magegania Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Kete magegania Dige hota gotarelia Kete magegania O Jehova nisi Moto hotane libara Fendera ite liguru Moto hotane ye mwadi Tidelo tole atolia Kona doshi tekega Cheshira janetwa uka Ewe kete Kete magegania Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Kete magegania Dige hota gotarelia Kete magegania Ewe kete Kete magegania Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Dige hota gotarelia Kete magegania Dige hota gotarelia Kete magegania Hallelujah. Asante. Kanitha nitũrũgame itũgoce Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca. Na ngĩra ũcio ũngĩ high five. Ũmwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Aya. Tũhũre hici ndũ. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Ngai ũrĩ mwega, Papa ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega.
wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ahonokagia athuri, ahonokia atumia, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa ngũtũũrĩra, Ngai wakwa nĩ kũinĩra, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa. Aya, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Ngai wa ngai ciothe nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Oh, Ngai ũcio tũragĩra nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio, nĩ wambaratĩtio. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai ũyũ, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ũcio nĩwe mwene hinya. Ũcio nĩwe mwene hinya, Ũcio nĩwe mwene hinya, matukũ makwa mothe. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra. ũcio nĩwe ngũtũũrĩra, Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra, matukũ makwa mothe. Tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
wakwa Ngai wakwa we wa magega. Hallelujah. Rĩu nĩ kahinda ga kũnyita andũ ageni na gũthomerwo imenyithia cia kanitha nĩ Elder Macharia. Bwana asifiwe. Muriega mathaa maya ma mĩaraho. Na ndi mwega na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩamenyereire na akahonokia, na rĩtwa rĩakwa nĩ toguo program anjĩra amwĩra njĩtagwo Elder Macharia, na nĩ ngũkena ngĩmũrehera imenyithia na maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya ũguo tũhũrĩre program rũhĩ, nĩaratwarithia wega akanyitĩrĩra boy child na njĩra ya magegania. Asante sana, keep it up. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe na ndĩmũrie na ngehoka mũkoretwo na wiki njega, na kuona atĩ wĩ haha na ũgekinyia nyũmba-inĩ ya Mwathani nĩ kĩama. Ta rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ kĩama. Mũhutie wega kahora mwĩre nĩ kĩama. Yes, ti kawaida mũndũ gũtigana na magacoka makonana rĩngĩ, na ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ wa tha cia Ngai. Koguo nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe mũkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno ya baba, nĩgetha tũtungate na tũtungatĩrwo tũrĩ hamwe, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, away from your homes. Koguo no nyende kũũria gatagatĩ gaitũ kana no tũkona mũndũ tũgeneire rĩa mbere, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende kuona tũkũmenye na tũkũgeithie. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũgeni ĩtĩkĩra kũrũgama o harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, o twĩna ũmwe harĩa tũmũhũrĩre rũhĩ. Asante sana madam nĩ ũndũ wa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, twendete ageni. Ĩno nĩ PCA Karatina Church, na ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara wenda gũthoma gũkũ, wĩtĩkĩre twarĩkia service umĩre mũrango ũrĩa ũthiĩ wĩyandĩkithie harĩ secretary wa kanitha, nĩgetha tũhote kũmenya nawe makĩria, ona tũcoke tũkũ allocate district ĩrĩa ũrĩthomaga. No angĩkorwo ũrĩ gũkũ kwa ihinda inini, tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa ũthomaga. Asante sana, tumpigie makofi tena akiketi. Oho nĩ ngwenda kũnyita ũgeni our online congregation arĩa manyitanagĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra mitandao itũ. Thengio nĩ ũndũ wa inyuĩ, ona inyuĩ tũmwendete nĩ tondũ mũrĩ a bata maitho-inĩ ma Ngai, ona inyuĩ nĩ tũkũmũ appreciate. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ tu kanitha. Asante sana. Ngwenda kũnyita ũgeni ja mũthenya wa ũmũthĩ, mũrata witũ arĩ mũgeni hĩndĩ ĩrĩa okire, no rĩu ti mũgeni, nĩ ũmwe witũ, tondũ nĩ tũratwarana na karũgendo kamwe thĩinĩ wa kĩrathi kĩa Bible study. Etagwo Brother Martin Maina. Karibu sana, may the Lord bless you. Tũmũ appreciate onake. Mũthĩ tũratongorio nĩ Youth Fellowship, na nĩ mararuta wĩra mwega wa kwĩheana nĩgetha matungate Ngai, na ta ũrĩa matũhoete tũmasupport mũthĩ, no tũkũmasupport ti ũcio ũngĩ ũmwĩre please ĩtĩkĩra gũsupport ya youth nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Asante sana youth, may the Lord bless you. Nayo next Sunday tũgatongorio nĩ Shunem District, koguo mwĩharĩrie wega Shunem nĩgetha mũkaruta wĩra wa gũtungata Sunday. District fellowships cihana ta ũũ, mũthenya wa Wednesday tũgakorwo na district ya Shalom, magathiĩ mathaithi gwa Gatimũ Mwai, makambĩrĩria 4:45. Nayo Neema magathiĩ Kangosho kwa Maria Mbuvi, na members ya Neema marorio macemanie harĩa Absa thaa 10:30 nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Macedonia mũthenya wa Wednesday nao magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa Thursday Emmanuel agakorwo mũciĩ kwa Milka Wanjirũ gĩa Kairũ 4:45 PM. Mũthenya wa Friday Ebenezer magathiĩ gĩa Kairũ kwa Margaret Moya 4:45 PM. Ũtugi nao nĩ magathiĩ Bishop Gatimũ Gandu kwa Catherine Gĩcini
members yo tugi makorio macemanie haria 3-in-1 mahote gutwarana hamwe na magacemania thaa 10:20. Jerusalem magakorwo kanitha-ini kwambĩrĩria thaa 10:30. Jordan magathie gwa Purity wa Irimu uria ikaraga building iyo iri next na Central Driving School o 4:45 p.m. Peniel magakorwo Guildhall kwambĩrĩria 4:45 p.m. Baraka ona magakorwo go kanitha-ini mathao macio. Shunem magakorwo Youth Hall kwambĩrĩria 4:45 p.m. na Tumaini magacemania AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Bethlehem magakorwo Muthua kwa Elder John Murage kwambĩrĩria 5 p.m. Andĩrĩra macio mangĩ nĩ atĩ all ladies nĩ mara-invitwo fellowship ya ũmũthĩ na seminar ĩrĩa gũkorwo kũrĩa PCA Karura Church kwambĩrĩria thaa 8. Koguo ladies mũtikainũke muoye njĩra ya Karura nĩgetha mũkagĩe na fellowship hamwe na seminar. PCMF nĩ marĩ na gĩkeno makĩanĩrĩra this year's mentorship and rite of passage camp ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mweri 11 wa November all the way kinya mweri 22nd o ũcio wa November o gũkũ gwitũ kanitha-inĩ, na charges nĩ ciringi 10,000 na registration yaku nĩ rathiĩ na mbere harĩa harĩ church secretary na ciringi 300. Koguo aciari arĩa marĩ na arutwo a grade 9 imwana cia grade 9 meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa this year's rite of passage. Kuma kũrĩ evangelism maramendia members na ma-invite kũrĩ mahoya marĩa marakorwo kuo every Tuesday 4 to 5 p.m. hwaĩ-inĩ. Every Tuesday 4 to 5 p.m. wako na mahoya magĩtongorio nĩ evangelism team. Twĩna ngatho ciumĩte kũrĩ family ya Grace Kabuge arĩa maracokeria kanitha ngatho, magacokeria district ya Bethlehem na church elders nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ mwendwa wao Grace Kabuge, na makauga nĩ makenetio nĩ wendo wanyu, kwĩheana kwanyu ona indo iria mwamateithirie nacio ihinda-inĩ rĩu iritũ. Ngatho ici cirehetwo nĩ Jennifer Njoki Kabuge ũrĩa nĩ ũmwe witũ mũmemba wa Bethlehem district, na hamwe na ũguo family ĩyo ĩgatũma ngatho offering cia ngatho ciringi 3,000 na nĩ tũkũma appreciate kanitha tafadhali nĩ ũndũ wa kwĩheana kwao. Asante sana. Angĩrĩkia nĩ ngũria Jordan district ya Jordan marorio macemanie harĩa nja twarĩkia service nĩgetha mũhote kwaranĩria na elder wanyu. Hau nĩho tũgũkinyia manĩrĩra ma ũmũthĩ. Ngai wa mũrathime, ndĩmwendere wiki njega ona mweri mwerũ ũyũ ũkĩte wa October. God bless you so much. Rĩu nĩ kahinda ga gũthomerwo mabuku maitũ. Gĩthomo kĩa mbere kĩrauma Thaburi 23 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 6 tũgĩthomerwo nĩ Naomi Mũmbi. Praise God. Mwathani agocwo. Toguo mwaigua ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 23 kuma kamũhari kemwe nginya 6. Na nĩ ngũthoma. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru. Andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa me na ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembembaine.
Matuko mothe ma muoyo wakwa, wega na utugi, itire hingo, itare rumanagirira na nie, na gutura nyumba-ini ya Jehova matuko matare muthia. Na kiu nikio kiugo kia mbere. Muthomi ni Naomi Mumbi. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Genesis 2:16 na 17. Jessica Muriuki. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma kĩambĩrĩria a kerĩ kamuhari ga 16 na 17. Namba cia gũtara nĩ namba 7. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Jessica wa Muriuki. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Tũkũnyita mũhunjia ũgeni na rwĩmbo namba 387 njerũ na 229 ngũrũ. Egorota yaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku gorota yaku wendo ta waku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku Wacha tuombe. Adhuhuri ya leo sisi watoto wako tumekusanyika Bwana ili kuisikia sauti yako. Bwana ukatufungue mawazo yetu na macho yetu ili tukaweza kusikia sauti yako ambayo unanena na kanisa hii ya dhuhuri. Ninaomba Mfalme, mimi ambaye nitanena ukanipake mafuta mabishi nikaweza kulinena hili neno kwa urahisi ili liweze kueleweka. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Tunaweza kuketi. Mwathani agoshwa. Praise the name of the Lord. Hamari twajitagwo Maina Martin na demonoku Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ndirĩ mũgeni, ũguo
uria waruta matangatho iga ndũngĩkorwo ũrĩ mũgeni kwanyu. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuwa mgeni kwenu. Hapa ni kwetu. So mimi siwezi kuwa mgeni hapa. So nimekuja hapa ni kwa sababu ya darasa lile ambalo tulianzisha, ambalo lengo la hilo darasa ni kuwafundisha Wakristo nidhamu ya kujisomea neno kwa mfululizo kutoka mwanzo hadi mwisho kama mtindo. Bwana asifiwe sana. So hilo darasa tumelianza jana, na kwa sababu ya hilo darasa nikapata mwaliko wa mchungaji Reverend Wilson Maina. Akaniuliza kwamba kama leo ninaweza kusimama mbele ya watoto wa Mungu niweze kushiriki neno, na mimi nikasema kwamba hiyo ni kuheshimika, nikakubali. So I don't take it for granted. Silishukuli kama ni jambo la urahisi kusimama mbele ya watoto wa Mungu ili kunena neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. So nimeoa, ninaishi huko Nairobi na bibi yangu na watoto wawili wa vijana, na nilikuja hapa Friday. So sitaki kuwadanganya kwamba walinituma salamu kwa sababu leo asubuhi niliona miss call yake na sijajibu bado kwa sababu nilikuwa na harakati ya kutayarisha mkutano wa leo. Lakini nyinyi nikirudi niende na salamu zenu, niwasalimie. Okay, kwetu ni hapa tu Ngandu, na hapo Ngandu tumeanza darasa la kusoma Biblia, na hata wewe ukipenda hiyo nidhamu ya kujisomea Biblia neto uko kunyitogeni tulishemanagia muthenya umwe hari mweri Saturday ya kana kuma thaa 8 nginya thaa 11. So you are very much welcome. So nataka tuende direct kwa maandiko. Mimi si muinjilisti na mimi si nabii. Mimi ni mwalimu wa neno. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio huduma ambao Mungu amenipea, niweze kufundisha watoto wake neno la Mungu, waweze kuelewa, wakuwe na msingi wa neno lake. So tumesoma twathoma kuma Thaburi 23 muhari wemwe nginya muhari wa 6. Na muhari wa 3 oiga atiriri ati wega no tugire neire no magirira, wega no tugi neire no magirira matuko makwa mothe. Mundu neuge wega no tugi, wega no tugi. In English, goodness and mercy. Sema goodness and mercy. Ono korodo ya githongo muno umuthi aria. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 muhari wa 16 na muhari wa 17 nĩ twathoma Adam ombwo nĩ Ngai nĩ aigirwo mũgũnda wa Eden, na mũgũnda wa Eden twĩtaga the garden of relationship. The garden of Eden is the garden of relationship. Na akiheo instruction akirwo atiriri indo ciothe cigũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ no ũrĩe, no ndũkarĩe mũtĩ kuma kũrĩ mũtĩ, matunda ma kuma kũrĩ mũtĩ wa kũmenya ũũru na wega. Bwana asifiwe sana. Koherethi arauga atiriri ati gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka mũnene tiga kũrĩa na kũnyua. You cannot enjoy life beyond eating and drinking.
Do you know that? Do you know that? You can't. Motivation ya mwanadamu ya kufanya yale mambo yote anafanya ni kukula na na nikiona nginya twe guthio hiki wakinyanira ini ya kuria na kunywa, heshima inawekwa watu wengine wamevaa suti lakini wanakata lai ya chaku ona muhikania gikorwo na thuti ya goro na muhiki akorwo na nguo ya goro gown, no hiki ucio wage irio no kana ndege, no uhiki wage irio miaka 5 eguka kindu kira tukaririkanaga horo wa uhiki ucio ni ati gutiari Bwana Yesu asifiwe. Because food is a basic motivation of man. Ona andu meguthurwo kuria mathuranago mokaga gutwitia kura mai ya besha, tutiuga ne mai ya besha, tuga ne mare ya ne mare ya besha, because the basic motivation ni kukula. Ukitaka kuweka bwana wako vizuri, mpatie chakula kama utaki akasirike. So Adam akirwa atiriri, indo iria ciothe cigukumitire yothe gukuri no citwe irio, no hena muti, matunda ma muti wa kumenya wega na oru, don't eat from that tree. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩatũmire Ngai aheane instruction iyo kuri Adam. Why? Because Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai endaga Adam amenye tu wega wake. Ndakamenyane na ũru, amenye tu wega wake. He wanted Adam to only know the goodness of God. Tondu muthi uyu ri riria wa introduce ũru thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩkoraga atĩ wajia kũrongorerio maũru, ũngĩaria maheni iheni rĩmwe, no nginya ũhenanie rĩa kerĩ nigetha ũthiĩke iheni rĩrĩa wahenania ũhenanie rĩa gatatũ. Bwana asifiwe sana. If you lie once, you have to lie another time so that you can ufunike ile uongo ambao umeweza kunini. So God alikuwa anataka mwanadamu ajue tu uzuri wake. And the moment Adam did not obey that, riria Adamu agire gutea the instruction of God, what happened? Abiririe kurongorerio mauru, agituika moru, agithothana. Afatie go focus only on the goodness of God. No, agithothana. Tondu ni introduce oru. Bwana asiwe sana. And that is why in the book of Malachi, look at the book of Malachi. Biblia yuga atiriri, hari na andu eri, umwe etagwo Jacob, na uria ungi etagwo Esau. And the Bible says that Jacob I loved, but Esau I hated. Jacob I loved, but Esau I hated. Kwani Mungu akona chuki? Have you ever asked yourself why God says alichukia Esau? Do you know why? Now Jacob was a con man. No, little Jacob, Jakufu, little Jakufu. The meaning of the word Jacob is a swindler, a con man. No gaya keri horoa Esau na Jacob. Bara uga terere Jakufu, I loved. Na Jakufu no watu kile Israel. But Esau I hated. Why? And when he is describing Jacob in the book of Genesis, Jacob was a perfect man. Are mundu mukinyaneru. Ukinyanera
gukinyanira ri what is the meaning of perfection in God's kingdom? Jacob was perfect in focus. Adamu hĩndĩ ehirie ri agitukanirwo akianjia gufocus na maundu mage. Now when it comes to Jacob, when God is describing Jacob, he's saying he was a perfect man because he was focused. Now Adamu nĩ ehia handu atuike wa gutawara maundu maria eritwo ataware thiini wa the Garden of Eden. Handu wa maundu macio atuike niwe uramatha, maundu macio makiambia kumwatha, handu athe mimera ikianjia kumwatha, na nginya umuthi uyu ri Adam is being ruled by plants. Kai njohi yumaga ku? Njohi yumaga ku? Sini kwa mimea? Siku ya leo, especially hapa Mount Kenya, especially huku kwetu, niki kiratha arume makiria na nginya atumia wanatawaliwa na mimea. Bwana asifiwe sana. It was not the will of God. It happened riria Jacob agire, riria Adamu agire ko focus on the goodness of God, agetukanirwo. Now Psalms 23 ukuja mpaka kwa Yesu sasa. Wakati Yesu amekuja, Yesu okire to restore man to Eden, to restore the relationship between man and God, kurudisha mwanadamu in the Garden of Eden. Praise the name of the Lord. And that is why where urena Kristo thiini waku, you are the only one who can declare. We no we ogiario horo wa Psalms 23 verse 6 ati wega no tugi neire no magirira matuko makwa mothe. You have a right to say that. Praise the Lord. Because ukikubali Yesu ndani yako, what happens? God is good. You are carrying what is good. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, you can expect goodness, maundu mega gukurumirira. Ndio kana muturire waku ni expect maundu mega gukurumirira. If you are born again, kama umekubali Yesu, expect good things in your life. Bwana apewe sifa. If you are born again, because you have the good one in you, expect good friends. Bwana apewe sifa. In your life. Good friends. Mimi niko na marafiki wazuri kila mahali. Saa ingine wananipigia tu kunijulia hali. Marafiki tu wazuri. That is part of goodness and mercy. Bwana apewe sifa. Wewe kama Mkristo, expect goodness. Expect good money. Praise the Lord. Heno udumwe jokete kumenya. Andu aingĩ, they do not worship God, they worship money. Even in the church. Sasa wewe kama uko na Kristo, pesa iko chini ya miguu yako. You should expect good money. Bwana apewe sifa. Na nijuga kama igiate riri. Andu aria mari besha magiro marugame, I am one of them. Niko na nini? Niko na pesa. Dinorio ni cigana. Dorio adora menabe. Koguo onokorwo ni 10 bob. Hiyo ni pe? Sihitaji yako mingi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya ile kidogo amenipatia. Nitasimama kwa sababu ya hiyo. It is good money. Bwana apewe sifa. Expect goodness and money. And mercy to follow you all the days of your life. Tell yourself that I have money. Niko na pe? Hii maneno ya kila wakati kusema tunang'ang'ana. No kugiginya?
Kila wakati nikuambia watu ninunulie lunch. Utaambia watu wacha nikununulie lunch lini? Uidigira kanyamu deraji. Utatoka kwa hiyo lini? Uniite uniambie niko na pesa. Kuja tukutane hapa Ibis. Tukule. Bwana apewe sifa. Nukule doage, the only thing they know ni kuobao. Kila wakati ni kungangana tu, komete. No. That is not the confession of somebody who has Christ in him, the hope of glory. Niko na pe? Because goodness and mercy will follow me all the days of my life. Kila kitu ambao niko nayo is expensive. Hii suti ambao nimevaa hapa is very expensive. Bwana apewe sifa. It's very, very expensive. Ile simu ambao niko nayo hii simu hii ni ya pesa mingi sa? It is very. Ile gari ambao naendesha, ile nyumba ambao naishi is very. It is not expensive because of ile bei ambao nilinunua. It is expensive because me, myself, I am expensive. Siku ya leo, State House egeuka kwa Karedodo. Karedo? Ithame Sagana, kana ithame Dennis Spirit Road. Yakwa Karedodo. Do you know bei ya broti cia Karedodo no kwa bategia bata? Do you know that? Why? Kwa sababu mtu ambaye he is regarded so highly in the society ni abia goikarako. Huyo mtu ndiye amefanya proti zipande. Sasa wewe yule anaishi ndani yako sio president wa Kenya. And yet anaweza pandisha proti akianza kuishi hapa. Yule anaishi ndani yako sio president of America. Yule anaishi ndani yako is the president of the universe. Praise the name of the Lord. You are expensive. Wewe wagoro. Washa kujibeba kama mtu tu bure. Washa kufanya mambo bure. And yet you are very expensive. Jibembe kama mtu wa heshima. Ongea kama mtu wa heshima. Vaa nguo za heshima. Sio kwa sababu uko na pesa mingi, kwa sababu ya yule ambaye anaishi ndani yako, he is expensive. Bwana apewe sifa. Goodness and mercy. Wega no tugi ni ile kurumagerera all the days of your life. Kama aikoro wewe muthuri, ndai wathuri magetwa guku matugatere Ngai. I want to tell you men, you are expensive. I want to tell you, you are expensive. Kama uko na Kristo, wacha kujikompea na wengine. You are very precious, you are very expensive. Carry yourself as such. Carry yourself as such. You have Christ in you, the hope of glory. You are expensive. Goodness and mercy. Good things. Expect good things. Expect good career. Expect to succeed in your career. Expect it. Because you have Christ in you. Expect your business to thrive. Expect to do well. Expect to enjoy good health. Good health. Eat well. Kula vizu. Wacha kukula takataka. Wacha kuweka kwa mwili wako takataka. Kula vizu. Kwa sababu yule ambaye unabeba is so expensive. Bwana apewe sifa. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord
forever and ever. Ukirora andu aria majoinire Daudi, wale watu walijoin Daudi in 1 Samuel chapter number 22. Biblia yugaga atiriri, mari andu mithemba itatu. Mari andu distressed, 3 Ds. Number 1, mari andu distressed. Mari andu mari in debts, na mari andu discouraged. Sijui ni wangapi hapa wamelemewa na madeni kuja kwa Yesu. Tembea na nani? Siku hizi madeni watu wanajiua kwa sababu ya madeni. Sijui ni wangapi huku siku ya leo they are discouraged. Yani muturire tu umekosa ladha. Maisha yetu imekosa ladha. Come and taste Christ. He tastes good. Bwana apewe sifa. Sijui ni wangapi they are distressed. Hakuna kitu yako ambayo inaendelea mzuri. Ukiangalia watoto wako wote wanakunywa pombe. Ukiangalia your daughters hakuna ambaye amesimamisha mboma. You are distressed. Wao watu wakati walitembea na Yesu. In 1 Chronicles chapter 11, we are talking about the mighty man of David. The mighty man of David. After kutembea na Daudi, mushara na mokudweka gatea. After kutembea na nani? Ukitembea na Yesu, maisha yako itabadilika. Praise the name of the Lord. Sio ukiingia kwa kiama. Tembea na Yesu. Sio ukirudi kwa traditions. Traditions ziko na mambo zingine mzuri, lakini hazijakamilika. Yesu amekamilika. Bwana apewe sifa. Kirera ki uretha kwa unduire. Uretha kirera kwa unduire. Kirera kiu giothe kiri thiini wa kirikaniro. Na ni gikinyaniru. Wale watu wa kiama nataka kuingia huko. Mwini invite me. Lakini you have to convince me kwamba kirera kianyu ni kiradiru na maundu maria maratugitira hinya umuthi. Maundu maria maratugitira hinya umuthi ni ta mbeca. Nataka kujua Ukikuyu una address aje mambo ya pesa. Okay? Siku hizi tunadili na depression. Ninataka kujua hiyo kirera inasaidia mtu aje akiwa depressed. I want to know before I join. Kwa sababu nikisoma Biblia from Genesis to Revelation, na nimeisoma saa hii nasoma Biblia mara yangu ya 16. On 23rd November nitamaliza kusoma Biblia mara yangu ya 16, nitaingia mara yangu ya 17. I would want to compare notes na how traditionalists. If you are better than the council about Biblia inapeana, I will join you. I'm going to join you. Uniambie pesa, how does Kirera say about money? When you are depressed, Kirera inasema nini mambo ya depression? When you are sick, inasema nini? We just compare notes objectively. Wakati nilikuwa naangalia mambo ya pesa, na maundu ma mbeca nimo magiteiria andu hinya muno. In the book of Proverbs alone, the book of Proverbs, 31 chapters, 23 out of 31 chapters, they talk about money. At least 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 verses, they talk about money. I am well guided about money by the Bible. Praise the name of the Lord. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Usitafute wema mahali kwingine. Tiga wetha wega no tugi kundu kungi. Kundu gutari gukinyaniru. Wega no tugire uri thiini wa Jesu. Kirira kira gikinyaniru kire thiini wa kirikaniro. It is nowhere else.
The Bible is tested 7 times. Wacha kutafuta solution kwa Facebook. Wacha kutafuta breaking news kwa X. Kwanza sikiza breaking news za binguni kutoka kwa Biblia before you log into X. Bwana Yesu asifiwe sana. I am delivering apostolic teachings ambazo zitakupatia foundation. Unajua foundation haikuangi kitu very, hauwezi piga picha ya selfie kwa foundation. Si ndio? Haikuangi very very beautiful. But foundations are important. Kwa sababu Biblia inasema, if the foundations are broken, what shall the righteous do? Ile kitu ambao unaona watu tu wako wanatapatapa tu kwa maisha ni kwa sababu hawana misingi. Hawafurahii Ukristo ni kwa sababu hawana misingi. Kuna mambo ambayo itakuzuia kufurahia Ukristo. Mambo kadhaa itakuzuia kupata the goodness. Number 1, mambo ambayo yatakuzuia. Number 1 ni kuaga kioneki, lack of vision. Lack of vision. What is vision? Vision ni kuona, ni maono. Let me shock you this morning. Do you know? Kila mtu hapa yule ambaye ameniangalia we mtu mumu. Do you know that? Can I prove to you scientifically? Kugikoro gutari no theri utuko uti no theri tondu ina maitho ni ukuona. Will you see? The only way you are able to see is by the help of an external light. Kila mmoja wetu we are blind. Tunaona tu by the help of an external light. Na Biblia inasema hivi kwa Mkristo kwamba your word ama neno lako kiugo giaku niguo tawa wa maguru makwa. We Mkristo, how are you able to see the road without the help of the word of God? How are you able to see? Sasa inawezekana iwe kwamba you will operate in darkness, but what will happen? Ukioperate in darkness utatapatapa, si ndio? Niko hutahutia wokira utaketie tawari uraweka niki niko hutahutia ukaima murago ukahigwo, okay, ukagwa ugituka ni watu walithia gari utakuona wega. What might happen? Neta kugehanika accident. Most Christians, their lives are accidents because they are not seeing well. They cannot access the goodness of the Lord kwa sababu hawatumii mwangaza wa neno. Kama unataka ku access the goodness of the Lord, kuwa mtu wa neno. Tumia hii taa. We have been provided with light here. The word of God is a lamp unto our feet. Jambo la pili ambalo litatuzuia to access the goodness of the Lord is lack of knowledge. Kwa gomenyo andu akwa moraga niki? Andu akwa moraga niki? Andu akwa moraga ni undu wako wa kuhoya? Andu akwa moraga ni undu wako wa kuheana indo ciao kanitha-ini? Andu akwa moraga ni undu wako wa guthii kanitha? Andu akwa moraga ni undu wako gomenyo. For a Christian, if you want to access the goodness of the Lord, you must embrace knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuamini Mungu, kumjua Mungu. Kuna mambo mawili hapa. Kuna kuamini Mungu na kuna kumjua Mungu. Mungu hajatuita tumuamini. Mungu ametuita tumjue. Wamumenya ukwendana na kekona ukione muthenya mweru wamenya Jesu ki. Twĩtĩtwo tumenye Ngai, ti twĩtĩkie Ngai.
The Bible says, even the demons believe and they tremble. And at least they are doing better than us. When they believe, they tremble. Lakini watu wengi tu wanaamini tu. Nye demwetekia. So what? So what? You are a believer. Even the demons believe. Mungu hata hajatuita tumwamini. We remain there at believing. Ametuita tumjue. It is when you know God. Wakati unajua Mungu, ndio sasa unaanza kujua, hey, hapa, I am dealing with something serious. Lakini wakati unamwamini tu, na Biblia inasema, ni wale ambao wanamjua Mungu, those are the ones who will do exploits. No, sio kumwamini, kumjua. It is those who know God who will do exploits, not those who believe God. Those who know Him. Praise the name of the Lord. Number 3. Jambo lingine ambalo litatuzuia kutopata the goodness of God is lack of wisdom. What is wisdom? Oge. Ne oge. Na knowledge omenyo. Now, this is the definition of wisdom. Definition of wisdom. Wisdom is the application of knowledge. Na Biblia wakati horo wa wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, not the love of God. The fear of God is the beginning of application of knowledge. We are not just gathering knowledge tuseme kwamba tumesoma Biblia mara 10. No. Tunachukua hiyo knowledge, tunaiapply kwa biashara. Tunaiapply kwa familia. Tunaiapply kwa career. Tunaiapply the way we manage our resources. Wisdom. But what is the beginning of wisdom? The fear of the Lord, not the love of God. The fear. The Exodus chapter 19. Riria Musa aheago mathani 10. Erirwo atiriri, ona ng'ombe ĩngĩhutia kĩrĩma, ng'ombe ĩyo ĩhũrwo na mahiga ĩkue. Until Moses said, I fear. Hapo ndio walikuwa wanasema usiguze mlima. Walikuwa wameitoa Exodus 19. Ati usiguze mlima na iliguzwa. Exodus 19 walitoa hapo. Because it is the fear of the Lord, the fear, not the love. Tikwedaga igotumaga wabiririo momenye. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So if you don't have wisdom, that is application of knowledge, you are not going to access the goodness of God. Number 4, ile kitu ambayo itakuzuia ni lack of discipline. Lack of kwaga discipline. Discipline. Lack of discipline. Do you know, wakati Yesu alikuwa anatoka hapa duniani, aliwapa wanafunzi wake express instruction. Akawaambia, the great commission ambayo nimewashia is to make disciples of all nations. Hakuambia go and make singers. Hakuambia go and make elders. Hakuambia go and make preachers. Hakuambia go and make intercessors. Aliwaambia go ye to all nations and make disciples. Who is a disciple? A disciple is a disciplined follower of Christ. And the word disciple comes from the word discipline. The word Christian tuetaga Kristo niguo. Letwa Christian ligiwetetwo tu thĩinĩ wa Biblia maita merĩ peke yake, 2 times only, and one of them was a nickname. The word disciple ligiwetetwo maita makĩria ma 200. What does that tell you? It tells you God does not prefer calling us Christian. God prefers referring us as disciples. Disciple ni mwanafunzi, a disciplined follower, a student of the word. Sasa wewe ni disciple ama ni member?
Wewe umekuja kanisa kama disciple kusoma, kurutwo maundu ma Ngai, kana ukite kanitha utuike tumeba. Ugathikwo ne VCA. The only benefit you will get from coming to church is kuthikwo ne VCA. You will have lost a lot of benefit. You will have lost a lot of goodness. We must be disciplined. The last one, ambayo itakuzuia kupata mazuri ya Mungu, is lack of training. Lack of training. Biblia ugatere thĩinĩ wa 2 Timothy 3:16 ati all scripture is God-breathed and is useful for training. For training. Kama unataka kuaccess wema wa Mungu, be trained on something. Watu wengine hapa, you need to go back to school. The youth, the best way you can spend your youth is learning. Praise the Lord. The best way you can spend your youth is not to look for money. Is attaining skills that will make you useful members of the society. Wacha kutafuta gigs za kutengeneza pesa at this point in your life. This is the time to learn. This is the time to be trained. This is the time to be prepared to be useful members of the society. Unajua saa hii watu wengi wako focus sana na pesa. I traveled all the way to Mwingi 2 weeks ago. Na nilikuwa natafuta watu wa kazi. I gave them very good information about what I do. But after that, wakaniitisha sitting allowance. Sitting? I'm giving them a job. Kauliza, you are coming, where are you paid when you go for an interview? Do you know that is the mindset of many youth today? They want to be given. They have no patience to learn. The best thing unaweza fanya kama youth saa hii, look for opportunities to learn. Look for opportunities to add value to yourself. Bwana apewe sifa. Hata kama itakugharimu kufanya kazi bure, bila kulipwa, it will pay off in future. Bwana apewe sifa. You need to be trained. So yale mambo ambayo yatakuzuia ku access the goodness of the Lord, lack of discipline, lack of wisdom, lack of vision, lack of knowledge, and lack of training. Bwana apewe sifa. How many people want the goodness of the Lord? Mureda wega no tugi imurumagirire. Matuko mothe mamutura ureda wega no tugi. How many? Unataka wega no tugi. Sasa wewe deal with these things. Sitakuombea. I'm not going to pray for you. Deal with this. Deal with what? Acquire wisdom, acquire knowledge. I cannot do that on your behalf. Praise the Lord. Kuwa na appetite ya kukula neno la Mungu. Hata kama wewe, hata ukipendea mtoto wako mazuri, you cannot eat on their behalf. They have to eat themselves. So mambo ya knowledge of the word of God, pastor, reverend, elder, deacon, hata kufanyia hilo. Wewe ndiye utakula neno la Mungu, so that you can access his goodness. Without that, I'm sorry for you. I am very sorry for you. I'm very, very sorry for you. Without the knowledge of the word of, I'm very sorry. I cannot promise you anything. I will not come here and declare and decree. And then you go home, you are not doing anything. You are not reading the word. You are not seeking wisdom. And you expect blessings. You expect goodness and mercy to follow you. I'm sorry. Bwana Yesu asifiwe. Have I angered anybody? If you say yes, I will declare myself successful. Because that was my goal. My goal is to make you uncomfortable. Bwana apewe sifa.
Usikuje kanisani ili ufurahishwe. Kuja kanisani usaidike. Bwana apewe sifa. Unajua naweza kuja hapa nifanye comedy lakini sijasaidia mtu yoyote. Praise the Lord. Lakini naweza kuja hapa nikasirisha 1 or 2. Lakini niwe nimesaidia watu 10. I prefer the latter. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha ukasirike kwa sababu nimekuambia ukweli, lakini nisaidie watu kadhaa. Nisaidie watu kadhaa. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord make his face shine upon you and give you rest. Let us pray. Let us stand and pray. Wacha tusimame tuombe. Lord, we thank you. Tunakushukuru. Ni kwa sababu umetunenea adhuhuri ya leo kuhusu wema wako na kuhusu tabia yako mfalme, kwamba kweli umekuwa mwema kwetu, na pia hatuwezi kueleza kwa sababu umetutenda mema mengi mfalme. Asante kwa sababu ya hawa wapendwa wamelisikia neno lako, na ninaomba mfalme kwamba Roho wako akaweza kuwafafanulia mahali ambapo maneno yangu yamepunguka. Hili neno likawafuate Jehova, wakalipende neno lako Bwana, kulisoma na kulitafakari. Ni kwa sababu neno lako ndiyo taa ya miguu yetu ambayo umetupea ili tuone mbele. Bwana, ninaomba kwa sababu ya kila mwanaume, kila kijana na kila mama, Bwana ukaweza kutuweka shauku ya kukujua ndani yetu, so that it can go well with us and our children. I pray, Lord, that instead of ashes, that you give them beauty. That instead of the spirit of heaviness, the Lord, you may give them a garment of praise. And instead of shame, you may give them honor for your glory, so that they may be called the trees of righteousness, the planting of the Lord. Thank you for your word that has come forth. May it bear fruit 100-fold. In Jesus' name we pray. Amen. You may have your seats. Tumuhurire iruhi wega. Riu ni kahinda ga kuheana iheo citu tugitongorio ni Elda Kimelu. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, harĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, harĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie, Ngai witũ mũtimũũĩ, Ngai mũtooĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo
igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgoko nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye mũthengũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye mũthengũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo Malakai 3 mũhari wa 10 na 11 nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe nĩ ngũcokera Malakai 3 mũhari wa 10 na 11 nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ndĩkage irio mũndorie muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũitĩrĩrie irathimo nginya mwage gwa gũciga njoke ndĩmũninĩre memenyi mũtikĩrehe icunjĩ cianyu cia 10 mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga mũtikĩrehe arĩa mũrĩ naguo karibuni Kai tugerie mwathani ũyũ Kai tugerie mwathani ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ
igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Tutanahoya Madam Chair ena kiugo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngetwa Wangui ngahonokana ngenda Jesu hwainĩ ũyũ mwega agakorwo mũrĩithi wakwa ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa Ngai hau atũkinyithĩtie kuoete guoko gwake mũthenya wa ũmũthĩ. Famĩlĩ ya Karatina nĩ mũkuona tũratongorio nĩ ciana citũ cia yuthi, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa yuthi gũtũtongoria na ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo. Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Na nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Sunday ciana ici citũ nĩ ciatwarĩirie igĩtwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maratũragia na gĩtĩo. Twĩtĩkĩre tu kũmanyitĩrĩra nĩ tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ mao na tũtingĩhota kũgambwo na rũciũ rwitũ, na kwoguo magĩtũhoya tũmateithĩrĩrie na kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo nakĩo nĩgetha mahote gũcaria ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũko na training ĩyo twaheo nĩ mũhunjia witũ. Na kwoguo magĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũke na kĩndũ nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa yuthi. Nĩngwenda kũmũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa twaheo mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikarekereria ciana citũ, reke tũcinyitĩrĩre na kĩrĩa gĩothe tũgũkĩte nacio. Ta famĩlĩ nĩ njugaga mwana ndangĩkũhoya mũgate ũmũhe ihiga, na ndangĩkũhoya kĩũngũyũ ũmũhe kĩndũ kĩu kĩngĩ itekũgweta ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtagwo nyoka. Gĩtĩkĩrei tu yuthi mũke haha na tũtemerwo njĩra haha nĩgetha tũhoere mĩhothi ĩno yothe. Ithuĩ ta aciari ao arĩa tũtarenda gũthira nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, nĩ tondũ ciana citũ ciathira na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũthirĩte. Twĩtĩkĩre tu kumĩra tũnyitĩrĩre wĩra wa yuthi witũ, nake Ngai athiĩ na mbere gũtũrathima. Famĩlĩ ya Karatina reke itumĩre tũnyitĩrĩre ciana citũ. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Mĩrimũ Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Mogwati Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Tuamini na tuombe. Jehova Ngai ithe witũ, mũheani wa indo ciothe njega, we wendaga kuma o kĩambĩrĩria tũtũre tũmenyaga wega waku, na nĩgetha wega na ũtugi waku itũre itumaga thutha
mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ twaigua ndũmĩrĩri yaku na ithe witũ twathĩka, twacoka mĩhuko itũ, amwe nĩ tũraire twĩharĩirie wega, twamũrĩte gĩcunjĩ kĩa 10 ta ũguo ndungata yaku Malakai wamwĩrire andĩke na akĩandĩka. Rĩu nĩ twagĩũka kũrehe gĩcunjĩ kĩa mũhothi ũcio wa 10 wothe. Nĩ tuoka kũrehe mũhothi wa ndũire, ona nĩ tuoka kũrehe imwe cia indo citũ nĩgetha tũtungatĩre andũ ethĩ. Ngai mwega na mũigua tha twakũhoya, ũthuthurie ngoro citũ tũkĩruta indo ici, ũthuthurie mawĩko maitũ Ngai witũ, nĩgetha ũngĩona harĩa tũhĩtĩtie, angĩkorwo nĩ twakũrutĩra imwe iria nyonju na ingĩtũma twage kwĩgwatĩra irathimo ciaku. Ta ũguo watwĩra atĩ twaruta ciothe nĩ gũkũroria tũgũkũroria, tuonekana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia mũciĩ wa igũrũ, ũtũitĩrĩrie irathimo ciaku nyingĩ ma twage gwa gũciga. Ona ningĩ ũtũkũmĩre memenyi, ithe witũ tũngĩhĩtia tũrekere na ũndũ wa tha ciaku, nĩgetha ciĩranĩro icio ciaku ituĩke our portion mũtũrĩre-inĩ witũ. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ici twaruta, nĩgetha igocithie rĩtwa rĩaku, na no thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai eroikana ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Yes. Twakinya mwisho wa service ya umuthi, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Maina wa Macharia. Tũgũcokia ibuku first na rwĩmbo namba 185 ici njerũ na 188 ici ngũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe tũgetigĩre na ndũkamagio nĩ hinya wa thĩ, tũkaragie igai rĩtabuthaga. Wamathani navyoka mahingia, igũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio taigathoria hinya wake. Nawe tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, tũkarekia igai rĩtabuthaga. Tukanegose na hinya wa mwĩrĩ, na tũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ mũmbĩrĩo gĩkoma, na ũtheri wayo gakĩmathuma. Nawe tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, tũkarekia igai rĩtabuthaga. Niye mũno rĩrĩa wĩgũthĩ, ĩrĩgĩrĩire mũro wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe igũrũnganĩte. Nawe tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, tũkarekia igai rĩtabuthaga. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya
niwe hitho mogwati Yesu niwe hitho yakwa Yesu niwe hitho yakwa Yesu niwe hitho Yesu niwe hitho Yesu niwe hitho Yesu niwe hitho Meribo Yesu niwe hitho yakwa Yesu niwe hitho mogwati Yesu niwe hitho yakwa Yesu niwe hitho Very
Yesu wakwa nikwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete Yesu wakwa nikwendete nikwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete Natindero umenye nikwendete nĩciaria makwendete gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete nikwendete Yesu wakwa nikwendete nikwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete nakupenda Yesu wangu nakupenda nakupenda Yesu yangu yote nakuanza usiku na mchana nakupenda Yesu wangu nakupenda nakupenda Yesu wangu nakupenda nakupenda na roho yangu yote nakuanza usiku na mchana nakupenda Yesu wangu nakupenda maũndũ manene wĩkaga maũndũ matheru wĩkaga maũndũ matheru wĩkaga maũndũ manene
hapa karibu inapiga kelele. Eka tu. Hii kama mzee niona sijai kama hii karibu. Hapa tu but you sing with energy. Exactly. Inafaa kuwa hivyo. Ama hii kidole inatosha. Si close sana. Si hapa close sana. Yeah. Si ni hivyo. Si tuende tukakunywa chai.